moyo wakwa waturaga hatekaine ukajigara ya na igoro nigugukumia mwathani we mwene moyo wakwa waturaga hatekaine ukajigara ya na igoro ndaguthaitha mwathani ndaguthaitha munyumbi itagirira ngoro yakwa ikoro ni inya iname ndaguthaitha mwathani ndaguthaitha munyumbi itagirira ngoro yakwa ikoro ni inya iname kuwe Jehova irigoro ndwari atheru matengerio makoriraho kamahonokia no kamaitha itwaria kuwe Jehova irigoro ndwari atheru matengerio makoriraho kamahonokia no kamaitha ndaguthaitha mwathani ndaguthaitha munyumbi itagirira ngoro yakwa ikoro ni inya iname ndaguthaitha mwathani ndaguthaitha munyumbi itagirira ngoro yakwa ikoro ni inya iname we iria wale mwega wahenagio na musere agwito madamu ciake njorori tukuhoya Ngai nigetha tuweo munyaka tukuhoya Ngai nigetha tuweo munyaka baba ndakuhoya ungurire nie kabuti aho irio renge ujere kamurengeti ndakuhoya Ngai nigetha tuweo munyaka tukuhoya Ngai nigetha tuweo munyaka joithio tueke wakwa umuhoya renge nigetha joithi tuikaranie tukuhoya Ngai nigetha tuweo munyaka tukuhoya Ngai nigetha tuweo munyaka abakuranira na ndukagurire kariko ikwenda muiretu muheu mweno mwene riua tukuhoya Ngai nigetha tuweo munyaka tukuhoya Ngai nigetha tuweo munyaka nawe mwendo arusi andu makwendete ugithie na njira arusi mendago makuone nawe mwendo arusi andu makwendete ugithie na njira arusi mendago makuone tugitigana nawe arusi atiari rumena mwendo waenirio nike mwana yugithio kendiga tugitigana nawe atiari rumena mwendo waenirio nike mwana yugithio kendiga ugithie kendiga iwarikia kumwona ona wainuka
meciria na iroto ciake itingire kokome warikia kumuona ona wainuka meciria na iroto ciake itingire kokome wewe Ngomwira wenda muingi wa Felicita Nduta anyonaga ngorekainama na nie ndamonaga gwananda anyonaga ngorekainama na nie ndamonaga gwananda wari muthenya wa juma ndeciririe ndimuikie ndimutware gwitu Karatina ndimuonanie na ciari ndimutware gwitu Karatina ndimuonanie na ciari ina mwingi ni kuria aria mauthagira kiraiko itondo na kionekeie na niguthie gukomba itondo na kioneke oi na niguthie gukomba ina jaki witu ndare kendo tigano mama we watetaga oigaga tiga iboire tu kamwana gaka no kani Muruna wa mani uriku Muruna wa mani uria werutagira gwika makiria yuria erigirirwo ekaga makiria yuria ngehota na koragwo hamwe nawe ugaciro-ini waku aumagire ihinda riria riagiriru tondu muruna wa ma ni muruna nginya ground-ini. KCB Bank, go ahead. Muruna wa ma ni ini ngoma gani? Ina Gloria. Alafu kuna hii. Alafu hii sasa ndio ile noma. Alafu imetoka leo. Nyosha shilingi zaidi na zaidi. Sasa unapata ofa juu ya ofa ya kuwa 100% data bonus leo. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga star 544 hash au tembelea my Safaricom app kununua bundle na kupata target yako. Safaricom is for you. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Dear Baba, when I grow up, I want to be an engineer just like you. And I would like to be a lawyer, just like mother. But can we have water at home to drink, cook and clean so I can have more time to study? How can we offer a better healthcare system? Na kuniwezesha mimi kama mlemavu. Mimi kama jua kali, wata recognize skill yangu aje? Mimi mfanyi biashara, naweza pata financial support, niongeze stock. In whose hands are our businesses safe? Dear Baba. Yo, Baba, Wakenya wameongeza barua zingine. Wanasema wanataka password. Barua tumesisoma. Wakenya, tumesikia maoni yenu. Hii ndio password. Inawezekana.
Inooro TV turakurehera kimuri matura-ini uthio mweru wa matemo ma mohoro na migambo kuma matura-ini. Nyitanira na memerekia aitu a Inooro TV o mwambiririo nginya wa gatano thaa 3 cia rucini nginya thaa 6 cia miaraho tukihungura matura-ini gukumathira maria marekika. Kinye kuona boni ni muira nikio ngiugande kinye kuona kirago nikio ngiugande kinye kuona boni ni muira nikio ngiugande kinye kuona kirago dukana kinye we one totari bata dukane huthia we one totari kene we omie na nduke omie tagacui gaku ona cio mena indo ti ati maciariro nacio we omie na nduke omie tagacui gaku ona cio mena indo ti ati maciariro nacio. Erarata kwa gicagi ati ndathie Nairobi makianjia guthekerera ati ni ndate mbao age moigage ni urimwa ati ndingitobora moigage Nairobi kwenda mundu uri na mbia age moigage ni urimwa ati ndingitobora moigage Nairobi kwenda mundu uri na mbia dukana kinye we one totari bata dukane uthie we one totari kene we omie na nduke omie tagacui gaku ona cio mena indo ti ati maciariro nacio we omie na nduke omie tagacui gaku ona cio mena indo ti ati maciariro nacio. Ndakinya Nairobi ngianjia maica ma kuhaco kiria ndona ngagayania nyumba na gia kuria gwakia kinyua ngoimagara tarume aria angi Ngai ni mwega gutire thomia toi gwakia kinyua ngoimagara tarume aria angi Ngai ni mwega gutire thomia toi dukana kinye we one totari bata dukane uthie we one totari kene we omie na nduke omie tagacui gaku ona cio mena indo ti ati maciariro nacio we omie na nduke omie tagacui gaku ona cio mena indo ti ati maciariro nacio. Ine sori muno muiretu wakanga nikuende tijoke na ndiokire ireriro ni warakarire muno wajeta muthenya ungi ndigatira ningoka ingie kirikaniro ningoka ingie kirikaniro. Oh yes, tago P Kenya agitutwarithitie wega fiu. Asante sana mundu witwo P Kenya we mugeni witu wa mwisho. Asante sana. P Kenya tutirigaine. Tirigaine? Tirigaine ni December. December tukirigaine. December ine hayo. Ni December ine. Simasikani mwaka uyu we ni mwaka. Ti ali this okay. Mwaka ine turiganite. Ya. Ndekenete handu ndakuonete we. Atwaikena muno niwe gugitucerera ringi. Na ndugitwire plans cia kucia weekend ino kihana ati. Weekend ino kunyitanite odo Friday kihara SNL. Igongona ria Katempa. Akoe na maundu mega SNL hara 44 Githurai. Na Saturday gakorwo hau. Twina mundu gwito Machete the King. Na Saturday tigo githi kanitha. Saturday ni kanitha? Dauma kanitha. Dauma kanitha ri. Tigo githi hara hwaini hara 3D. Maundu meige. Yeni.
Kugu niguo weekend yaku igakorwo inyitanite. Program yako ihana uguo ya weekend. Yes, na no uragithi na mbere na gukiruta nyimbo ciaku. Muno taru ndaina ni rwimbo rweru rukoretwo rugikaega muno nginya guko Inoro. Ina video sawa. Tugitwe handle ciaku nigetha mundu agithi haria YouTube ni ndu wa support. YouTube ni Pikenywa. Facebook page yakwa ni Pikenywa na mafans. Wakinya uno tukwanĩria. Niguo. Yeah. Asante sana Pikenywa. Na kamire guhite kanyaga kugeithania reke tu betugeithie ni kandeno ya gita. Weto gatia? Jack wa gita. Jack wa gita. Umari. Ajiri ko gita ri? 2018. 2018. Ugwari kiri sukuru kana uri sukuru bado. Nidaka ate kuhika muhigite. Asa. Au sawa. Kuma 2018. Mudaka na kadeno? Itodaka na Kenywa. Na Kenywa. Ni wakwanyu. Kwanyu niko. Asa gwito ni Mugoiri. Mugoiri. Kahuro. Edukugeithia ndo iganona. No nyende kugeithia mami na baba me Mugoiri. Na sister yako Muthoni na brother ciakwa. Na arata akwa me haria Girogoni matongoretio ni Njoya Karanja Wanguya Njoroge Kamau na mundu gwitwo Maina Kururia mwena wa Murang'a na mutumia wake Mama Kamande na Saimo mwena wa 44 na mutumia wakwa kati mutumia wake nyitana atumia akwa kimageithie atumia okay betagwo Wambui Mario eri kana gako getagwo Lioni atumia kweli betagwo Wambui mekana kamwe umwe na kana no uyu ungi na kana twetagwo Lioni. Okay, ni ugu. Oro akudu wadigithia. Pikenywa. Tukiithanio nawe. Niĩ ngwambĩrĩria na kĩndũ wakwa wa ngoro etagwo Nerias. Harĩa Obendu Neri. Niĩ ndĩ na ũmwe. Na ti wa kũrathĩrwo nĩ wa gwetha. Na gwĩyethera. Gwĩkũyũ nĩ ciana itigĩtaragwo. Tondũ nĩ nyingĩ. Iria ciĩkuo nĩ iria cigagĩũka. Nĩguo. Ĩni. Arata akwa nĩ aingĩ mũno rĩu ndamagweta na marĩtwa. Tigana ũndũ kĩwetire manager akwa wetagwo Elijah. No bakagĩra ndaci. Na mawĩra macio mangĩ. Arata akwa amwe na wa kanitha amwe na ũyũ ũngĩ wa secular mũrĩ aingĩ mũno ndagweta ũmwe nĩ ngũgũthwo. Ndamũgeithia mwamũkĩra ngeithi ciakwa mũrĩ inyuothe. Kabisa. Thank you muno Pikenywa. Ndijisikia ukire na kaundu tigiti kuga nigetha tukihane uguo. Ndiri no ndo ngidigitie kuga. No ndakiona tumiriri cikiuma nyingĩ mũno na ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ tũcemanie rũciũ Ngai enda njĩtagwo DJ Smiles na ndĩra ndũmĩrĩri nyingĩ mũndekere nĩ ngakorwo ngĩcitabũrũka mũthenya wa rũciũ ngĩna hwaĩ-inĩ mwega niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabui. Ndugatwĩre mũthuri waku ti mwega mutumia ndugatwĩre mũthuri waku ti mwega Nĩngwendaga gũkũũria ũndũ. Ũndũ ũrĩkũ? We nĩwonete kũragia? Njokeria thimũ Prita. Niĩ ndĩrenda kwaria na Karani. Aca mami. Niĩ ndĩrenda kwaria Karani. Ndigũkũnengera. Ndũkwaria na Karani. Ndũgatuĩke kwĩra ciana ciakwa nĩ irarĩa mũno. Mararĩa kĩrĩithia thũkũmĩte. No nĩmatang'e ũndũ ũcio. With the power of Dettol Bar Soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. O ta nyina wothe wa mwana, wendagira mwana waku mawega. Nĩ ũrĩithagia meciria make na ũgateithia mwĩrĩ wake gũkũra. Na nĩ ũĩ wega mũno atĩ kũrĩ mahinda ũrekagia eribaribe na eyũkĩrĩrie rĩrĩa agwa. Nĩ ũtigagĩrĩra atĩ nĩ amenya wega wa gũkenanĩra na bamĩrĩ.
na rĩrĩa maũndũ mothe makinyanĩra we makĩria ma mũndũ ũngĩ wothe nĩ ũnyitanagĩra nake gũcama ũhotani nake. Blue Band, tastes like mama's love. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Imagine ukigera na freehold title deed na thikũ 45 onjorithia thĩinĩ wa Hope Gardens Juja Farm ploti cia 40/80 iria ciĩkũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno na Juja Farm Health Center ona Juja Farm Shopping Center irio hau hakuhĩ. Ningĩ no ndagĩka 20 tu kuma Thika Town. Buroti ũrenderio na thogora wa ciringi 650 na warĩha na installments nĩ ciringi 700 ũkarĩha na mĩeri 6. Kuona mũgũnda nĩ o mũthenya na nĩ free. Ũhoro makĩria andĩka kiugo plot ũtũme kũrĩ 23959 kana ũhũre thimũ 0700343434. Nestroke Developers Limited. Service you deserve. People you trust. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Hii inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na nafuu. Ungenunua gani? Hii inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothed. Na fragrance nayo. Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Muthenya munene wa ithurano no urakuhiriria. Tayari sisi wote tumeungana. Ahũranĩri iturwa rĩu nĩ maikarĩire njũng'wa cia gwetha kura na ihinda rĩu nĩ ikinyu rĩa kũhũra kampeni. O muthenya wa Juma, Citizen TV, Inoro TV na Ramogi TV nĩ tũrĩkũrehagĩra The Campaign Trail na jukwaa la kampeni tukirehe ateti kũrĩ andũ na andũ kũrĩ ateti. O muthenya wa Juma, jukwaa la kampeni iliukaga thinacera cia hwaini thĩinĩ wa Citizen TV. Tunataka kiongozi ajaribu kutupunguzia ushuru na kwambĩrĩria thaa 1:30 cia hwaini. Citizen TV na radio ya Citizen igakũrehera utepeni, baratha cia kwarĩria ateti ĩmwe kwa ĩmwe. O muthenya wa Kiumia, jukwaa la kampeni iliambagia thinacera cia hwaini thĩinĩ wa Citizen TV. Tugacoka tugagũtwara ĩmwe kwa ĩmwe matũũra-inĩ thĩinĩ wa Citizen Debate 2022 kwambĩrĩria thaa 1:30 cia hwaini nginya thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV. Tuona mawĩra economy kiriega wajiko nĩ mũhinyĩrĩrie thĩinĩ wa Inoro TV. Tũhũre kĩbiriti twakie mwaki thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ ĩmwe kwa ĩmwe matũũra-inĩ kwambĩrĩria thinacera cia hwaini nginya thaa 3 cia ũtukũ. Ramogi TV nayo ikarikĩria Naratil 2022 kwambĩrĩria thaa 1:30 cia hwaini. Kamũira Citizen TV ihinge hwaini na The State of the Race o Kiumia thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ ũmemerekia wa mwanya wa gũtambũrũkia ũteti thĩinĩ wa Inoro TV, Ramogi TV, Citizen TV na View Sasa, tondũ mũgambo wothe nĩ wa bata na kura o yothe nĩ bataranĩtie. Ni ceceni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom.
Geithika mwiroreri witu na karibu sana thini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi iria tugukorwo tugithoma uhoro igi refractive errors ona kana mathina matiganite ma maitho na kuona na twiguku thini wa Equity Afya Medical Center ya Utawala na niko turi live ririkane tabarira itu turugamirwo ni Equity Afya yo caring health partner na no ega gumenyithie tari uguo guku Utawala tuoka medical center cia Equity Afya ni nyingi na cithiete na mbere cia ndandukite makirie muno makire ntondu gutiri handu tangi makora thini wa Kenya kahinda-ini gaka na kiria mareka ni gukuonegereria motungata ma outpatient kana motungata ma gukorwo kirigitwo ugifatara kuinuka no ningi ugifatara gukorwo ati ni ugukoma thibitari ni megukwandikira referral ira urafatara motungata ma inpatient getho korwo kiandikirwo kuri ugukorwo kirigitirwo na njira igwete na makiria mogo no wega nigetha hitare ngi ugikinya thini wa Equity Afya Medical Center ro yothe ni ukuhota kurigitwo na njira iria yagirire indi ndagika-ini ino tuguthie mwe kwa mwe nginya ro haria tugukora ndagitari na tumukore ni hari na maundu mothe Dr. John